wa Mungu, mimi namuita mtumishi Seni, tulimchagua bila kumjua. Hatukumjua sisi. Kagari tukalikuwa kanazunguka huku. Kanasema modo ni nyoto jono. Tukisikia hiyo sauti tu inakuingia kwa moyo, hata sisi tunasema jonyoto. Ili tuingia ile ndani. Na hiyo iwezi toka hata ikivutwa na nani. Hiyo iwezi toka. Na vile tulimchagua amekuwa rafiki wa kanisa hili letu. Kununua hii kiwanja amekuwa nasi. Ametusupport, amesimama nasi, mambo mengi sana. Amekuwa na mimi. Na nashukuru sana kwa sababu yake. Na kwa sababu nitarudi tena niongee hapo pengine mkimalizia. Uniruhusu tu nimlete wa center, atuletee hiyo protocol nyingine na Mungu akubariki. Tu appreciate wa center. Thank you, Bishop Kihato na mtumia wako, Bishop George and your wife, Your Excellency, the Second Deputy President of the Republic of Kenya. Your Excellency, Pastor Dorcas and the spouse of the Second Deputy President of the Republic of Kenya. My colleagues, Mheshimiwa Maua, Member of Parliament, Marago Constituency. My brother, Mheshimiwa Moreu, Member of Parliament, Gatanga Constituency. Mheshimiwa Jim Kihara, Member of Parliament, Naivasha Constituency. Naona pia ndugu yangu Mheshimiwa Bunjiru wa Mbugu, former Member of Parliament, Nyeri Town. Naona the Speaker of Nyeri County Assembly, Mheshimiwa Gichuri. Waheshimiwa MCAs wakiongozwa na Mheshimiwa wa wadi hii ya Kiru, Mheshimiwa Morris, who is also the whip at the County Assembly of Murang'a. Waheshimiwa MCAs wote, our aspirants na ambao kwa ruhusa yako Your Excellency tutawaleta tu wajitambulishe, kanisa lote kwa jumla na wananchi wote ya Ndoamathio ya Murang'a yothe na kundu kwa ruma. Mwathani agoshwo riki nimukenete nigucererwo ni gitungati. Your Excellency, I want to assure you, andu aya ni magunyoteire muno ona tukarigo tugwikatia tondu urio mendete na we niwe mundu uria uwi dawa ya hustlers. Aria ngini matuhendirie no wendo atuhendirie. Umuthi we na Pastor Dorcas mwi kanitha wa mabati tondu inyue muri andu macugurikagira hustlers. Na ndinoga kwaria no nyende kuga kuri kindu ngithika uga ni mundu wa thika ukorwo ni mbego wa thika ya mera yoka rĩu na maũndũ manene gũkĩra marĩa mangĩ. And that is the fittest description of His Excellency the Second Deputy President of the Republic of Kenya. Meciragia nĩ mamũthika, matiamenyaga nĩ mbeũ mathika, na mbeũ yathikwo nĩ kũmeremeraga ĩgaciara. Your Excellency, we are honored by your presence here today in this humble church ya Bishop Kihato na atukatiria weme haha na mwathani amurathime. Ni wira wakwa ni munini Your Excellency na rutha rwaku ni kwendete nyambe ndambure ukijitikiria hari itungati cituraga igutungataga gucia gwituma Your Excellency ni tapo ine na maundu mamwe tokoretwo ni njamba ita ukibeti mukire haha ni kibeti na grupu yaku mukire haha andu mona andu marwagira Deputy President oku mitambo-ini andu a gwituma meko kamathire kuna ni ngumonete guku itungati cieku haraka muno Roosevelt niki tutiyohe na no nyende ukore Your Excellency no gucokera mashini wa Maua ngatho
tondu niwe wapire kuja gikundi giki na gikirehe gwaku na ni giturite gikundi kinyitirire maundu macio ni mugwitikira mutikarie o kwigweta ritwa na ihenya mwehererie na kibeti wa excellence ndio rutete wira mwega muno kuma twamenya ni uroka guku atika coordination nene muno kwathania kurathime na ni aranjirire mweshimiwa wa irabu MCA wa Gitugi ni aranjirire ndaenda giti ya Gitugi kwa gutuka igwa wina thina aranjirire arenda tumubange kiama-ini tondu His Excellency ni arabanga kiama githimo tiendaina kiama kira tukureherwo arajira ekwirutira gutungata kiama kiu atekuria mari kwathania kurathime kwi gutenda ihenya muno kuria mundu aumite gutiri undu ungi mutigatira gwithura mwendete Deputy President Tony Tui. Thank you very much. Your Excellency Getungati 001, Her Excellency Mama Boys, Pastor Dorcas, aheshimiwa leo mokite aikari akiriaine Murang'a County na mathia ngaine mwega inde ciothe majitaga Kibeti ni chairman wa Rigathi Gachagua Murang'a chapter na ithuĩ andũ arĩa twekĩrire nguo cia cuma tutiguaga cubaro igĩũka tuhingaga matũ na tũkwĩra mũgathe gĩkĩ no kĩambĩrĩria na Ngai wa muoyo mũrathime. Asante sana Your Excellency Deputy President Rigathi wa Gachagua tondu ũguo ithuĩ nĩguo tũkũĩ Pastor Dorcas na aheshimiwa arĩa me gũkũ niĩ njĩtagwo Kamau wa Waithĩra kuma kũrĩa Maragwa kwa mũheshimiwa wa Maua na ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo twĩtungati tũkoragwo tũnyitĩrĩire His Excellency gũkũ God Secretary General wa gĩkundi gĩkĩ. Asante. Thank you. Now the protocol ori twale akukuria umete na ni tuithiro ri utaga wa kunyitira Deputy President. Ogo tu ndio amana. Ritwa ni General JM wa Karanja kuma wadi ya Kinyona. Thank you muno Your Excellency. Thank you very much. Thank you very much our Deputy President Pastor Dorcas Jitagwa Rosebel Nyapura. Ni ngoragwo the acting treasurer wa group ino ya Murang'a chapter. Thank you. Ni munene njĩtagwo Kamboga kuma Kandara na nĩtũgwetereire Kandara ithuĩ tũtiendagĩrio guoya. Ithuĩ tũtiendagĩrio guoya tũthutha waku. Very good. Nĩ gũcoka nitha. Njĩtagwo Kamau wa Mwangi kuma Kĩharũ Mugoi Ward na ndĩ Gĩtungati 001 Mugoi Ward. Thank you muno kuhoya rutha hari His Excellency the Second Deputy President ongihoyaga gutongorio uria tugugithie ari toima hau to turenda guthie buruguto ta ngari cia mira no ni ndire ya mira ni mwiri muhonoku no gwetha gwetha ngari cia mira ti mira koguo kwendaga ni Daniel Rutha ni Deputy President ehe aspirant na no kugweta ritwa riaku gitikiri urenda o uguo tu ndugakeri hau tafadhali. Aspirants, MCA aspirants. Othe ona kondu wa Murang'a ri wa kudukuki you are an aspirant kindly haraka murumuke aha kugweta ritwa uikarite thi tafadhali. Aspirants. Agagutiri. Nyoka. Pero kwenda bea hiyo yaritia mukweka hituka na kanaku. Thank you very much. Haraka MC aspirants. Ona kuro umete na Naivasha kwa Jen Kihara na niwe tagiti kiu gweta ni uroneka Naivasha. His Excellency arumagirirwo ni andu ngiri mirongo hindi ndio wa kuingatira arugamirwo ni ararumirwo ni andu magana. Uguo ni guthia karagamu. Mwathani agocwo ringi ithuĩ twĩ njamba tumĩte mĩnyinji thutha. Niĩ njĩtagwo Prince John na ndĩretha gĩtĩ kĩa mũmbunge kũrĩa Kinagofu tutware kwenya muciĩ nĩ tondũ wa kwendia rũrĩrĩ. Nĩtwenda gĩkagwetera matarĩ haha tafadhali tondũ tukĩte na thayũ tukĩte kũhoya. Mwathani agocwo amarĩtwo njĩtagwo Stephen Njaũ kana wa Monica gũkũ nĩ gwitũ Kamacharia Ward na ndĩrenda gĩtĩ gĩa MCA Kamacharia Ward. Thank you Rigiji nĩ ũndũ wa kwaga guoya anake ani makubatarite muno makiria. Thank you for standing with the truth and we shall follow you through. Thank you very much.
Nitota barali na Nakonia osho. Amen. Geto ni twa munene kana metho junior ni gituga tikuma kore kaka abotikieni. Ni ndira ugire keja thiri ka songo ibuka dina mahali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Niko ndo dirani leo. Kesi maraji ndo asoge kuga Bwana asifiwe. Ndamoria niki. Yeto ni oto hedio na leo. Toka Bwana asifiwe tukihenyo ginyage. Imari ya musakarari. Maroga exactly. So nilizo kete jitaga na nwa mungu kumaki abudia Keruon na twethu wa kumesa Rigiti. Thank you. Thank you. Thank you. Togo kugite ni General JM wa Karaja na nie ndiye ndarugama MCA wa Kinyona Ward na kiama kia wa Munyoro. Thaici ni turoga ni kia wa Munyoro nginya riu gutangatha. Asante. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe niĩ njĩtagwo Kamundia Njora ndarugama gĩtĩ kĩa MCA Mahiga Ward haha Othaya na niĩ ndĩrenda kũrehe stage ya wa Munyoro Express Nairobi. Ngai nĩ wega. Thank you. Thank you. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe njĩtagwo Njoroge James kana digital kũrĩa Gĩtuge Ward na tũkũrũgama na kĩama kĩa wa Munyoro. Julie my friend haha njuge kaũndũ kamwe nĩ ũndũ wa mũthuri wĩ haha. Ndarĩ wabici ya ndagĩtarĩ Edwin Mogo wa Gĩcũki MP wa Mathioya the constituency office manager no ndabutirwo nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na thĩna kũrĩa Ngũtũ no hĩndĩ ĩrĩa ndamwetereire gwa Thio akĩndũmĩra message mũthuri ũcio akĩndũmĩra message na nĩarenda kuga na Gĩthũngũ anyandĩkĩire hwaĩ-inĩ ũcio akĩnjĩra no wĩ digital I can leave the event and then you are left welcoming the deputy president. Thanks very much. Tuhamwe muno alafu amũrathime na amwĩke wega. Njũrie Jojo tu ngeithie mũthuri ũrĩa gĩikaraga. Thanks very much. God bless. Niko hoya arĩa megũka tafadhali tutikari ũhoro wa mũndũ ũtarĩ haha tondũ ndĩrahete MP aspirant na MP aspirant ama Mathioya nĩ mekũrĩithia kwaria harĩa acio angĩgoka. Mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ kĩa MP ona kũrĩa guothe umĩte tafadhali mũke haha Bwana ya osho mda. Bwana ya osho rege. Jenzi wewe. Jenzi wewe. Ya excellency kitabo wa Kristi Mbogwa umakwenda ule msao utawera kama kama wakili na tuungiriza mawakili ma jenzi. Tukurugama na kihoto na ma ndoe nyumba-inĩ ĩno. Ĩno nĩyo ya itungati na nĩyo yarugama na mana kihoto retiguo. Ya mũrathime mũno na tũrĩ na mũno. Asante wakili ndio wa mahinda tuangalie. Your Excellency the Deputy President Mama Boys abugio the mwathani arogoshwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho kile mwana ndemo maku. Nĩ mwendeki. Ndego mwetu wa assistant chief. Na assistant chief atari andu. Nĩ Nienda ndau kinya ndubererie mwetu na uheruga. Mũndũ ũcio nĩ arwakire. Tatiguoi. Nĩ arwatire andũ amũranga. Kamũrĩ ma assistant chief. Ti andũ. Nĩ andũ. Ndĩronire aruma nginya kamana na gũkũ ebu. Nĩtiguo. Nĩtĩmero makire. Ndikwenda kwaria mũno no nĩkwenda gũtiga basi mũtũte kanitha-inĩ. Mathomerwo methali 26 mweri wa kana na mũtungata rĩu gĩkebeba. Lathima na mũkene. Ndĩmete na indo Kasarani. Ngai amũrathime mũno. Mchungaji wewe. Mchungaji wewe. Asante sana Your Excellency. Niye njĩtagwo wakili Patrick Kũng'ũgĩkwa kuma Korea Ruiru constituency. Ona niĩ ndutaga na kĩama kĩa LSK niĩ secretary wa Thika chapter. Na tũrenda gũkwĩra Your Excellency thiĩ na mbere na kwaria. Tũronire mathiũrũka na kũrĩa mararĩ thikũ ithathatũ. Tuwe ũraheo only 30 minutes twĩ kũrĩa kwa DAP Kenya ũragũithia maũndũ macio mo.
Asante sana, Mungu awabariki. Thank you. Maliaga. Hama nitokita Gonzaga kwa mama na wa Bahati. Jensi wewe. Nataka kukuwakilisha Jensi na our honorable tutakupenda karibu sana upande wa Bahati. Mimi nataka kusimama kiti ya Bahati MP kwa Bahati. Asante mwana. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe hamari twetagwo Raymond Kuria Mora kuma kũrĩa Kĩamba kũrĩa 001 ya njĩria ya thirikari ĩrĩa ĩkuo na nokuo tũkũmĩrũndĩra kũu yathi nokuo tũgwĩka atĩa na harĩa ĩikagio tio ĩkaga atĩa. Your Excellency wĩyũmbie. Thank you very much. Asante mwana. Makanya gosho. Amen. Muriega. Tawa mugambi ndirango kuma Roysambu. Thank you sana. Thank you kutuka. Muriega inyuothe. Ngai nĩ mwega. Ũyũ wa Roy Simon kuma kũrĩa Kĩeni mwena wa Nyĩrĩ na kũrĩa Nyĩrĩ ũyũ nowe mũmbunge ũrĩa ũtaraugĩrwo mbu, the incoming member of parliament, na twĩ thutha wa gĩtungati mpaka siku ya mwisho, na kule Kĩeni mimi ndio mtu wa mkono wa gĩtungati. Asante mwana. Your Excellency, Mama Boys, kanitha Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe mũtũteithie ũguo. Niĩ njĩtagwo Wanjĩra wa Mabati, the acting member of parliament for Mathĩra. Ngai amũrathime. Excellency, Mama Boys, ũcio ũraria nĩ Madam CEO ũtongoragia gĩkundi kĩa Dream Hub Community Based Organization. Your Excellency wanjĩria tũhũrane na njohi na ndirĩ ndakũgũithia gũkũ no ndĩrahũrana nayo. Mama Boys, ona boys ciaku cia gũkũ no ireka wega na kũrĩa atumia akia mũturi na magĩtugĩ mathioya mokire na kĩheo gĩaku. Ũguo Senator witũ ũmenya atumia akia mũturi na gĩtugĩ na mathioya megũkũ meteire Mama Boys nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mũhete wa kũhũrana na njohi njũru na ndawa cia kũrebia. Nĩ tũmwendete na Mama Boys no twetereire ũtwĩte wa mũnyoro twĩna atumia mathioya nĩgetha tũine na tũcokerie Ngai ngatho tondũ thahabu ĩrĩa njega mũndũ witũ gĩtungati thahabu ĩrĩa njega ĩgeragio na mwaki. Ndũkagũragũre nĩkũruga rũhukaga ũguo nĩguo twĩraga kana atĩ andũ aitũ. Thank you mũno, Ngai akũrathime. Thank you. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Amari yetu njĩtagwo Shego wa Macharia, Your Excellency, na nimete kũrĩa Kajiado East na kũrĩa Kajiado East nĩ tũgwetereire. Thank you mũno. Asante mwana. Your Excellency, the Second Deputy President, Rigathi Gachagua, Your Excellency, Pastor Dorcas, members of Parliament present, House of Clergy. My name is Patrick Kunjiri Wakili. I'm just from across here, Othaya. I'm vying for Othaya parliamentary seat. I vying in 2022. I was not successful. Allow me, Senator, to mention just two things. I work a lot with tea farmers, and His Excellency, the Deputy President, and also Wakili Mureu, they made sure that we have very progressive tea reforms. Your Excellency, as we sit now, what you put as guaranteed minimum returns for a kilo of tea, $2.43 US, is now being rolled back by a letter from Tea Board of Kenya. How do we sell tea if we don't know the guaranteed minimum returns that we promised our farmers? Secondly, about tea, the issue of management fee. You say it should be 1.5%. Why are they increasing it to 2.0%? So thank you, Your Excellency. We are very happy. Karibu sana Othaya, tunakungojea. Anytime we will welcome you. Asante sana. Thank you very much, Mohesh. We also have very strong economists in the house. Asante sana, Your Excellency Ricky G, our mom Pastor Dorcas, na Wakristo wote kutoka Iriaini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nikisema hashtag unasema Getugati. Hashtag. Mimi naitwa Anthony Gitonga ama Antokito kutoka kule Othaya. Na Othaya wanasema raundi wanataka Gen Z, wanataka mtu amesoma, wanataka mtu exposed, and that is none other than Anthony Gitonga ama Antogito ama daktari ama Othaya one. Sema Othaya one. Sema Othaya one. Asante sana. Thank you. Asante sana. Andũ a Kĩrĩa-inĩ mũrĩega. Njĩtagwo Kuria, nyumĩte o kũrĩa Kikuyu.
Amuthenya wa Friday, Your Excellency ni watwitire wa Munyoro. Reke ndimwire tondu moiga tari itherũ. Okorwo ndũrĩ ũrathi wa Munyoro. Rĩu hatirĩ ũndũ ũyũ. Na maitoni nĩtũrugĩra wega mũno. Na we want to thank you. Koguo na inyuĩ mũibange pelekwe, si ndio? Rĩu rĩrĩa seneta aranjĩrire nĩ aroka gũkũ, niĩ ndauga njũke. No anga ndĩroka kĩrĩa-inĩ. Ĩtikũraihu andũ aitũ. Rĩu ndokana kamũcaina ge thimũ-inĩ wakuhĩrĩria watiga kilomita 3 wakuhĩrĩria ũguo watiga ingĩ 30 ingĩ 40. No ndauga ona ũgũkinya thaa 7 lazima nifike na mchungaji I tap the anointing. Muri andu arathime mwihũre iruhĩ rwega. Nĩ kũrĩa gwitũ Kikuyu kũrĩa gũkanjĩrire mũgwĩti ũraihu mũgwĩ nĩ ũrũrũ. Na niĩ nĩaugĩte ndikwenda kũingĩra siasa. No he mwanake wĩ kũrĩa gwitũ mũtũrĩku taki atũrarumaga Gachagua. Rĩu niĩ ndĩramwĩrire warumaga Gachagua tukonana nawe. Mũngĩnjĩtĩkĩria huyo mtu hatarudi bunge tena 2027. Nĩmũnjĩtĩkĩria? Nĩmũkũnyitĩrĩra Gachagua? Tũrakĩrũĩrĩra gatue mũtongoria wa Kĩrĩma Ngahena ũngĩ wakwa appointwo. Inyuĩ mũyũ? Nĩmũkorwo mana Gachagua? Gachagua tũkwĩre twĩ thutha waku, leta chama ona wagĩta wa Munyoro nĩkĩo tũkaingĩra nĩguo. Na mũndũ ũtagakorwo kĩama-inĩ kĩa wa Munyoro gĩa Gachagua huyo ende nyumbani, tũkuona itungati andũ mekũrũgama nama na andũ matangĩendia rũrĩrĩ nda ciao. Asanteni sana. Ngai amũrathime nĩ mwendete. Thank you. God is good all the time. Wapi makofi ya Ligiji? Your Excellency, na thenya ũmũthĩ ndĩna gĩkeno tondũ twĩ kũrĩa Matanya ndakwĩhoire ũkĩkũria andũ a gũkũ na ũgĩtĩkĩra ũkĩnjĩrĩta kũita, so we welcome you. Then no nyende gũkũhoya mũhera nĩ ũndũ wa andũ wekirwo thoni ciarĩ nyingĩ mũno ũgĩtigwo makĩũmbũka. Nĩ ũracokire ũrathiĩ ũrahagũrwo no nĩo marakũhagũrire. Delira Samson Juere. No ndeciragia Juere nĩ gwĩka atĩa? Juere ya Ligiji nĩkũrĩte. Rĩu kumanagia na mũthenya wa ũmũthĩ ũmenye Ligiji nĩwe matũ maitũ, nĩwe kanua gaitũ na nĩwe maitho maitũ atũnene. Ngai wa muoyo mũrathime ndacaria gĩtĩ kĩa mũbunge wa Mathioya. Asante. Thank you, Kahũrĩ. Bishop Kihato in the House of Clergy, Your Excellency, Second Deputy President of the Republic of Kenya, Honorable Rigathi Gachagua, Mama Boys, Pastor Dorcas, atongoria othe arĩa mokĩte gũkũ matokoretio nĩ seneta witũ, seneta mũrata wakwa Joe witũ, ma-MP maitũ marĩa me gũkũ na Kristiano othe aikari a Mathioya nĩ ndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ mwendete Deputy President nĩ mũmũhoyagĩra Mama Boys nĩ mũmũhoyagĩra. Your Excellency, niĩ ndĩ mũkenu mũno ha marĩtwa njĩtagwo Njatũ wa Mũinga. Na njiarĩirwo gũkũ Mathioya koguo gũkũ ndĩ mũciĩ na nĩ kwenda gũkaribisha gũkũ ngagũcokeria ngatho tondũ mũthenya wa Thursday nĩ twokire kũrĩa gwakwa Mũnyororo twĩna Bishop Kihato na tũgĩkũria ũtwĩtĩkĩre gũka gũkũ ũmũthĩ
na tondu twiraga we truthful man no wetikirire no muthenya okire mutike muhurire ruhi kagucokeria ngatho tondu hingo iria twari na thina kuria ngutu wa matuika ni wokire no gitunyitirira na njira nene muno na Ngai wa muoyo akurathime. Senator ndagika imwe hingo ya ndirathire kuria kwa His Excellency ni arandarĩirie mĩbango ĩrĩa yothe enayo ya kũnyitithania kĩrĩma, and I can assure you we are persuaded. Na nĩ ngwenderambirie gwĩciria ũhoro wa Your Excellency na Pastor Dorcas tondũ nawe nĩ watwarĩirie mũno gĩtũhe insight nginya ũhoro wa kahũa na maũndũ maingĩ. Ndeciririe thĩinĩ wa Bible wa mũthuri wetagwo Gideon in the book of Judges, na hingo ĩyo Gideon akoragwo kuo kũu Israel nĩ kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno. Pastor andũ acio mahandaga mbembe, Midianites magoka makarĩithia, makagetha ngano magoka magatunywo. Bũrũri witũ hau nĩho huana, and you have assured us atĩ nĩ ũgũtũnyitithania ta thimiti. In fact ũranjĩrire ũgũtũnyitithania ta thimiti. Twĩ thutha waku. Gideon nĩerire Ngai atĩrĩ, show me the sign. Your Excellency tũrakwĩra show us the sign. Tũgũkorwo twĩ thutha waku, nĩ tũgũkũrũmĩrĩra na nĩ tũgũtwarana nawe. Niĩ ndĩrakĩenda gĩtĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya na kĩmũgendi wa mwĩhoko, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũnjiguĩra tha, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũhingĩria tondũ nĩ ndĩmwĩtĩkĩtie. Ngai akĩmũrathime, Ngai amwĩke wega, mĩgũnda yanyu yũmie na ciana cianyu irathimwo. Asanti sana. Aurati gwikara haraihu ndikamuhutie, ona mwĩciria kabũrĩ ndĩmũhutirie tondũ ndikwenda tũgwĩte ndeto cia ndĩmate gũkũ, no ndikĩrĩ na ũru na niĩ no gũtetera mũndũ, no kũrĩa tũngĩenda igongona rĩa Deputy President rĩtikahane tarĩ mbara rĩũkire, na koguo thengio na mwĩna kĩhoto gĩa kwaria. No nyende nĩndarĩkia MCA, nĩndarĩkia MPs, no nyende women reps arĩa marenda kũrũgama gĩtĩ meyumĩria haha. Your Excellency, the People's Deputy President, Mama Dorcas, kanisa, na andũ a Mathioya, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Your Excellency, niĩ njĩtagwo Njeri wa Kahiga, ndũgamaga gĩtĩ kĩa Women Rep thĩinĩ wa Nyandarua County, na tondũ andũ a Nyandarua nĩ maranjĩrire nĩ makũhe kura cia Women Rep. Your Excellency na andũ a Mathioya, mũnjĩtĩkirie na gĩtĩo kĩnene, ngwenda tu kũmũria tondũ nĩ ngandũmwo mbunge nĩ andũ a Nyandarua, gĩtĩ kĩa Women Rep wa Mũrang'a mũkandũmĩra Wambũi wa Nyũtũ, nĩgetha twathuurwo nĩ mbunge twĩna Wambũi wa Nyũtũ. Your Excellency, andũ a Kĩrĩma makamenyaga nĩ watũmire andũ mangĩhota kwarĩrĩria andũ a rũrĩrĩ. Nĩ twabangana andũ a Mathioya, njĩra andũ othe nĩ twabangana, Nyandarua, Gaceri na Mũrang'a, Wambũi wa Nyũtũ. Thank you, Ngai wa muoyo mũrathime. Mwathani agocwo. Deputy President witũ, Mama Boys, atongoria othe na ngathĩ ciao. Mũrĩega? Jansi mũrĩega? Njĩtagwo Felicia Mũthoni, nyumĩte kũrĩa Kĩharo, kũrĩa gwa Cibũ, na ndĩ mũtumia ũmwe ũracaria gĩtĩ kĩa maitũ wa kaunti, na ti hĩndĩ ndambĩrĩria ĩno nĩ thabarĩ ndathiĩte last time kura ikĩnyiha, na rĩrĩa kura ciaregire kũigana niĩ ndiacokire nyũmba, ndambĩrĩirie gũthiũrũrũkanga matũũra ngĩcaragia kũrĩa ahikia nini maragĩa twana, ndakora kena mwana ngakera ũgĩ ũngĩ, na nĩgetha rũrĩrĩ rwitũ rwa Kĩrĩma rũnenehe. Nĩguo ndĩramũhoya 2027 ingĩgoka Mathioya mũtikanerigithie, mũkarora mũtumia ũyũ wĩtagwo Felicia,
na mundu ungihana tarariganirwo ni ritwa riakwa no aririkane ng'ombe iria ciiria muno, ng'ombe nene muno etagwo Frisian cow, na githe nĩ kĩhana teno, githe nĩ hana ũũ, githe nĩ ng'ombe thaka, na githe nĩ ng'ombe ndungu tau ndeyumaga iria ĩkamagwo maita maigana, mũtikĩtikie njoku mũkamare. Ilo sio kini mihoere yakura. Sio mihoere mingi. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Puragia. Andũ manjĩtaga Puragia wa Bugi. Na nĩhonogete Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe. Na nĩngenete gwitũ nĩ harĩa Gĩtugĩ nĩguo hingĩte. O haha hetagwo Mũirinĩ, hau nĩho hingĩte. Andũ manjĩtaga Mũthoni wa Mũisiraeli kana Mũisiraeli. Bwana asifiwe. Na niĩ nĩndĩrenda umanire kuya Mũrang'a na nĩndĩramuoya kura cianyu na mwakĩria mahoya na nĩnjũĩ Ngai nĩagũtũkinyanĩria. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. No nĩndĩrenda kwĩra our deputy president atĩ Gĩtugĩ nĩ gĩkĩte atĩa? Gĩtugĩ nĩ gĩkĩte atĩa? Matemire magĩcengia nĩ matema mũtĩ, no atĩrĩrĩ Gĩtugĩ nĩ gĩkĩte atĩa? Tũtikaunĩre bishop deputy president makobi tondũ nĩ Gĩtugĩ nĩ gĩthundũkĩte na tũrathiĩ hanene tũrĩ thutha waku. Ithuĩ kĩama wenda mũnyũ wa mũnyoro rĩu nĩkĩo tũrenda, wenda gĩtwo kaũndũ kangĩ nĩkĩo tũreka atĩa, na twetereire nĩgetha twĩrĩnjĩste kotangĩkĩrũgamo twereire kĩrĩkũ rũciũ ithuothe kĩama twĩke atĩa tũiyũrie. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndauga njĩtagwo Puragia wao wa Bugi. Bwana asifiwe. Na Ngai amũrathime mũno. Thank you muno mwana wa kigongona nĩndanyiha na ndatea maguta. Your Excellency the Deputy President ũrĩa twacagũrire Rigathi Gachagua, Your Excellency Pastor Dorcas Gachagua, Akristiano othe na waheshimiwa. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩtũgeithanie ũguo ciarĩra-inĩ. Thengiũ mũno. Tuge njĩtagwo Anita Ndũmbĩ, ndungataga icirĩro inene rĩa Nyĩrĩ kũrĩa ngoragwo ndĩ MCA. Nĩmũcokerie ngatho cia mwanya andũ a Nyĩrĩ na andũ a Mũrang'a nĩ kũrũgama na Rĩnji. Tũmwĩre twaneanire mwana witũ athiĩ haro aracoka na ngurario, no nĩtũrauga nĩtũkũmũtungata wega, tũtikũra nĩtũgũkũnyitĩrĩra. Tuge 2027 niĩ ndĩrenda gũkarũgama gĩtĩ kĩa maitũ wa kaunti ya Nyĩrĩ tondũ Rĩnji ndangĩikara atarĩ na maitũ. Na kũrĩa atumia rika rĩakwa maranjĩra marenda Linda mama, matirenda Linda ng'ombe. Athina mbere na kũmũrathima nĩtũkwendete mũno mũthamaki witũ. Asante sana. Karibu Wambui na mũtũcagũrĩre mũtiatwĩkire wega andũ a Mũrang'a. Nĩmwĩra mwĩkire 2022 rũgamai na Ngai nĩtũrathiĩ. Asante sana Mheshimiwa Nita. Your Excellency the Second Deputy President of the Republic of Kenya, Your Excellency Mama Boys, Pastor Dorcas, karibuni sana huku kwetu Mathioya, muigwe mwimushi na muigwe mukaribishitwo. Thank you muno our bishop nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni kanitha ũyũ waku mwega mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Our senator, our MPs na atongoria rĩothe mwĩ gũkũ. Thank you. Tondũ rĩrĩa arĩa angĩ maikarire thĩ gũcirĩrĩra ũmwe witũ mũtiendirie mũndũ witũ ta cianyu. Kũrĩrai atongoria twa Mũrang'a makobi. Asanteni sana. Noguo nĩguo tũrenda, noguo nĩguo tũgũthiĩ na mbere hapa kwa hapa. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Nyũtũ na senator wĩra gĩa andũ aya ndũrĩ mũndũ wakwa tafadhali. No nyende swati wakwa. Tondũ kwĩna andũ marahutia tũmaũndũ nĩ wega senator wathiĩ na hau ũkamera ndĩna mũndũ no ti ũyũ. Ona niĩ ndĩna mũndũ no ti ũyũ. Thank you mũno. Ndĩraruta wĩra ta commissioner wa thayũ na nĩtũraigua tũmakĩte mũno
tondu otoria andu maikarire thi magicirira muheshimiwa wa Gachagua Rigathi wa Gachagua noguo maraikara thi gucirira Wambui wa Nyutu mamweherie giti-ini mamuinukie no nie ngauga atiriri angikorwo ni mainukirie muheshimiwa Rigathi wa Gachagua na niwe uyu therete guthira na niwe uyu Pastor Dorcas uracaina urameta muthaka muno ona ithuĩ matuinukia nitukainuka na tugoka guku Murang'a andu a Murang'a muge uria murenda na nie mwaka ucio wa 2027 ningoka na ndimuhoe giti kia women rep twikegana ya kaunti. Ngai wa moyo amwike wega amurathime amuhe favor na murimagie gukumia. Thank you so much Wambui wa Nyutu. Thank you muno na nie kangani wikira wira with your permission your excellency tondu Wambui wa Nyutu no uria mundu angitwo Mwaki wa Kamau ngitwo Njoroge wa Kamau tigwa Kamau ni umwe ni hindi ndiramumenyire tutioyaine ti wakwa na tutirurira na Ngai wangu ndikigoko-ini rikia Ngai no marikwa makabanite koguo ni wega andu itu makamenya gotheri riu ndaima hau your excellency tondu ni kwenda kuneka nyagaka the host MCA hari andu mekunjuritie maina karwimbo karakuineire sorry kuri mundu urenda giti gia senator aspirant othe tafadhali mokea ona gavana thengi ni kuririkania mheshimiwa Jane Kihara mundu urenda giti gia senator sorry irahota kuoneka tari kwigitagira senatorial aspirant kindly get here. Murega ringi nie njĩtagwo Dr. Peter Bae nie ndĩraruga gĩtĩ gĩa Senate kũrĩa Nakuru County nĩguo agĩthikagĩrisha Nakuru tũkĩnjuria atĩrĩ nĩguo kampeni atanijiro gũkĩra mũmwendete gũtũkĩra tiga njũrie wega ndaigua mũkiurĩrĩria mwendete rigijiro gũkĩra Nakuru nĩguo mũreciria auga atĩrĩrĩ kĩiganĩra mathabu Senator 2027 ũmũthĩ nĩwembũrare nĩguo nitukona no ukahe ligiji na kiama kira kiroka kweja nyike muno toiganire mothe ayo kuri mugire toiganira kula shito ni milioni imwe kuma kinungi goikuko uo ndika mausa bekina kugia tena jengo akaha hizo shone twashitire handu hamwe niye ndari kure thirikari magĩtukua no ugo kaundu gukuta mboga no na gukuta kafe shogo gukoma kufanya uguo yekemera niye guka witũ orire hindi ya mauru hare gataka-ini gatanga hare gataka-ini akiura mai mathae wa mĩaka mũgwanja kũgana kameko karĩ oho ĩkĩmwe gũkuo cũrũ mũno tũtiahota nĩgũthũka and I said before God mũhunjia no ahunjia ũhoro wa will of God before God magatuona mwena ũrĩa ũngĩ tũtharakĩte gũthararĩka nĩguo mamenya atĩrĩ mũgĩkũ etigĩrĩte Ngai na nĩendete kĩhoto twĩhamwe gwĩtigĩra Ngai na kĩhoto ila ndakusema kitu moja ya excellency tafadhali nĩnjũ nĩwabanga kĩama na nĩnjũ nĩwabanga mũno na mĩbango mĩingĩ no ni andũ mandũ magũkwĩra atĩrĩrĩ na nĩkorwo nĩũthirwo rũciũ roke handũ tuĩ ũnithi kĩama na namba ĩrĩa andũ othe mena thimũ na ĩna bundles gwĩkĩra 2 something mũgakarigĩca kĩama nĩguo andũ othe metereire mũteteire kĩama ũndũ ũrathira your excellency he mũndũ ũrarĩ gwitũ ira arauga mena milioni mũgwanja twenda tuonanie ũrĩa Ngai angĩka Mount Kenya we are committed and we are ready Bishop will of God ukihunjia kujuguria tiriri will of God iratuharia na ici mundu wothe wina thakame ya mwĩkũrũ ri iratwira tiriri nitwahitirie guthii thirikari tutari na nguru kiama nikio the most urgent agenda right now in Mount Kenya turenda kiama niguo tukona nguo undu ukihambeni tukona nguo asanteni sana Mungu abariki tunawapenda sana kutoka Nakuru thank you very much Ora ijabera rohegera mwende kurutagera itaretekerio kuruta ati wira woni mundu nijikinde no usaina ararega asante sana kwina mundu ukirenda giti gia senator wa Murang'a Nyeri Nyandarua kana ku agutire thank you kwe mundu urenda giti kia gavana handu rohothe thiini wa Kenya na ari guku gubernatorial aspirant gutire no kamata he mundu okira I
Aigua Your Excellency. Makĩnjĩra kũrĩki kũigana na thengi nĩ kũrĩkia mwahire nĩ tiguo niĩ ndarũgama haha nĩgetha njĩre Your Excellency ũrĩa njũĩ mũno nĩ mũrata wakwa ũndũ wa mbere tũtanakinya kũhoya gĩtĩ tondũ nĩ ndĩramenya kĩrĩa ngeti no gĩtĩ kĩhe kĩrĩa mũkahe twambe tũnyitĩrĩre mũthuri ũyũ kana atĩa mũthuri ũyũ niĩ nĩ ndĩmũĩ mũthuri tũthomete nake kĩrathi kĩmwe mũthuri tũrutĩte wĩra nake ũguo twambe tũmũnyitĩrĩre ahote gũcokanĩrĩria andũ aitũ na ahotanĩrĩrie kĩrĩma na acokanĩrĩrie bũrũri nĩ twetĩkanĩria ũguo tũngĩka ũguo tũhote kũnyitana tũrĩ ithuothe kĩama gĩũke nĩguo no ũhoro wa gĩteithio ndũkĩrĩ mũhũthũ ũguo reke tũrute wĩra ũcio no hĩndĩ ĩyo yagĩkinya-rĩ ngero gĩtĩ kĩrĩa ndamũhoya atĩ mũtĩ akĩmenya no kĩũkahoya na ngahoya nĩ rungu rwa mũthuri ũyũ ti gĩgĩti Ngai wa Mungu athime na mwĩterere. Asante sana.